Rĩrĩa aingĩ maigua rĩtwa ũrĩmi, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ mao nĩ ũrĩmi wa irio na ũrĩithia wa mahiũ. No Gladys ahete ũrĩmi rĩtwa rĩerũ na njĩra ya kũrera nyoni cia ũgemu. Nyitanĩra naniĩ agĩtũtwara thabarĩ ĩno ya ũreri wa nyoni ici. Haha marĩtwa nĩ Gladys Wangui, mũrĩmi wa nyoni na exotic ducks na based Utawala mwena wa Machakos County. Gladys augĩte ũreri wa nyoni cia wambĩrĩirie mĩaka 8 mĩthiru na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ acoka na thutha. No nĩ atarĩirie atĩ nĩguo mũndũ ambie ũreri ũyũ no mũhaka ũkorwo na marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrũmbũiya wa nyamũ cia gĩthaka KWS, kuona nyingĩ nĩ nyoni cia gĩthaka. Ndanjĩrĩirie 2016 mwezi wa 2015. So far ndĩna mĩthemba 9 ya nyoni na bata mĩthemba 3. Mũndũ nĩ abatiĩ license nĩguo ambĩrĩrie ũrĩmi ũyũ? Kũrĩ iria citetaga license kuma gwa KWS. Mũndũ athiaga aka-apply akaheo license getha acige. Kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie harĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wanya waguo na gũkorwo aingĩ matirĩ ũmenyo atĩ nyoni ici nĩ irĩithagio. Tondũ nĩ ũrĩmi ũtarĩ andũ aingĩ na thoko yao nĩ njega. Kuona nĩ nyoni irĩ ũtiganu, Gladys atarĩirie nginyagia mwakĩre wa ciaga nĩ ngũrani, kuona ciothe citingĩtukanio nĩ wanya wacio. White bantams nĩ cia white na nĩ cia guoya. Nyoni nĩ yendaga ĩgakorwo ĩna space, ĩgakorwo ĩna kũndũ kwa rĩera na nyoni na cage yayo. Okorwo nĩ iria cia kũrekia, njamba ĩmwe ĩthiaga na mĩera 2, no pheasant ĩthiaga njamba na mwera. Harĩ mĩrĩre, kuona nyoni ici nĩ cia gĩthaka, augĩte citirĩ mĩrĩre mĩnene, no ona kũrĩ ũguo acikĩragĩra irio rũcinĩ na gũcicenjeria maĩ o mũthenya, na kuona nyingĩ nĩ irĩ mwĩtĩo ciaga cigaikara irĩ theru. Nyoni nĩ ibataraga ũtheru, ndĩcihatagĩra o mũthenya na ngacicenjeria maĩ o mũthenya, na irio ndĩciheaga o mũthenya, ndĩcicenjagĩria o mũthenya, na ndĩciheaga kũringana na ũrĩa nyoni yagĩrĩirwo kũrĩa, tondũ harĩ ũndũ ũngĩciĩkĩrĩra irio nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire, na tondũ irio ici nĩ ikoragwo ciĩna njenga, cirĩe njenga ciage kũrĩa irio iria citũmaga cirekie. Ũguo kwĩna ratio iria tũciheaga nacio getha ihote kũrekia irio cia gũthira mũthenya ũcio. Woka mũthenya ũngĩ ndũngĩrwo gũkora irio. Maĩ tũcicenjagĩria o mũthenya na gũcihatĩra o mũthenya. Nyoni ici nĩ ciĩtiraga mĩrimũ ngũrani nene ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ wacio na ngũkũ cia kawaida. Ti ũguo ti ta ngũkũ, no nacio cithiaga ũguo nĩcio ciĩkaga, nĩ tũci-vaccinate-aga. Tũci-vaccinate-aga okorwo nĩ kĩhuruto thutha wa mĩeri 3, nĩ tũciheaga ngũmbũrũ. Gladys atũtarĩirie ĩmwe ya mĩthemba ya nyoni ĩrĩa arĩithagia hamwe na ihumo cia kũrĩa ciumaga. Mũthemba wa bata wĩtagwo Indian runner, na cithagwo gũkorwo cithiaga cirũgamĩte. Ici nacio nĩ nganga cia white, ici nĩ njui. Ĩno nayo bata ĩtagwo khaki campbell, nĩ ĩrekagia matumbĩ maingĩ mũno. Harĩ wendia na wethi wa thoko, augĩte ahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria iria makĩria cimũhotithagia gũkinyĩra agũri ake arĩa nĩ akuma gũkũ hamwe na nja wa bũrũri, akiuga thoko yacio nĩ njega ona makĩria. Nyoni ici cihana ngũkũ, thogora wacio twendagia kuma mweri 1 na nuthu, ya mweri 1 na nuthu nĩ 2,000, no pheasant twendagia kuma mĩeri 3 mĩeri 4. Pea ĩgathiĩ kuma 15,000 kinya kĩbaũ.
Ũrĩmi ũyũ ndwendagio gũkũ tu, wekĩra mtandao-inĩ ũthiaga kũraihu. Ndanenderia andũ kinyange me thĩ cia nanja, kana mũndũ Kenya kana East Africa, no kũndũ ta Rũraya, kahũra thimũ nĩ arenda kwanjĩrĩria, nĩ kũmũtũmĩra tũmũtũmagĩra tũgatũma bũrũri wake kũrĩa imĩte. Nĩ tũciendagia Uganda, Tanzania, Rwanda. Gladys nĩ akenereirie ũrĩmi ũyũ kuona nĩ ũtuĩkĩte umithio mũnene harĩ bamĩrĩ yake, akiuga ĩno nĩyo njĩra yao ya kwĩmathĩra ũboco na noyo ĩmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũndeithĩtie, gũkũ nĩ tũrĩaga ũrĩmi ũyũ, tũkanyua ũrĩmi ũyũ, na kinya haha tũrũgamĩte rĩ nĩ ũrĩmi ũyũ. Kinya haha kinya haha nĩ ũrĩmi ũyũ, na nĩguo thomithagia ciana, nĩguo tũtingĩaka property kinya kangĩ no ka ũrĩmi ũyũ. Nĩekĩrĩire atĩ mũgũnda wake na ũrĩa ũĩkaine ta Goshen Farm nĩ ũheanaga gĩthomo kĩa mwanya kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda kwambĩrĩria biacara ĩno. Nĩ tũheanaga gĩthomo, woka ũkĩenda gũthoma o mũndũ nĩ 500. Mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra no atũkinyĩre na noti 0183373 kana 0721951954. Nĩ wakĩiguĩra to ũrĩmi wa ng'ombe, mbũri ona kana ngũkũ cia kawaida, ĩndĩ ona ũrĩmi wa nyoni cia ũgemu irĩ na baita makĩria. Ngĩribotera Kĩheo TV ndĩ Utawala, njĩtagwo Joyce Wanjiru wa Mwangi.